Amhed Ibrahim Njoroge uria uciarĩirwo Matara Thika aumire gũkũ bũrũri-inĩ agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Belgium gĩcigo kĩa Antope kwamũkĩra mathomo make ma ũtangathi na arĩkia gũthoma akĩandĩkwo wĩra nĩ ngathĩti ya Mambo Leo. No mũthenya wa ũmũthĩ Njoroge nĩ ũmwe wa ahũri biacara bũrũri-inĩ ũcio wa Belgium kũrĩa arũgamĩrĩire kirabu kĩmwe kĩa mathako. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũigereka rũraya. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, reke tũigue ciĩgiĩ wĩra ũyũ wa Njoroge. Aumire gũkũ bũrũri-inĩ itũũra-inĩ rĩa Matara Thika kaunti ya Kiambu mwaka-inĩ wa 1997 nĩguo 1997 thutha wa kũrĩkia mathomo make thukuru-inĩ wa ngathĩ ya igũrũ wa Maseno agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani na thutha agĩthamĩra Belgium. Ũyũ thomo nĩguo ndiacokire ngĩikara gũkũ. Ndagĩtheka journalism na thomere University of Antope. Nĩtũroria Njoroge ũrĩa amũkĩrirwo bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ti ũndũ mũhũthũ gũthamĩra gũkũ, nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ũroka bũrũri mwerũ na ndũĩ lugha, ndũramenya lugha, ndũramenya njĩra, koguo mũndũ ũkaja gũcaria njĩra yaku, ũgacaria handũ ũngĩikara, ũgacaria ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩra nĩgetha ũhote kwĩrĩhĩra cukuru na maũndũ mau mothe. Gũtirĩ na Kenyans aingĩ kahinda kau rĩrĩa tũkire gũkũ. Tũkire ũguo mũndũ akĩgeria tũguo njĩra gũcaria wĩra, na tũhote kwĩrĩhĩra cukuru, gũthoma na maũndũ mau mothe. Rĩu twarĩkia cukuru nĩguo tũkĩgeria, tũkĩona gũtirĩ wĩra wa journalism ndũroneka tondũ twathomire Gĩthũngũ. Na gũkũ journalism Flemish nĩ lugha ya gũkũ. Koguo tũtionaga wĩra. So at the end of the day tũgĩcenjia nĩguo tũkĩanjia gũcaria different ways, njĩra ingĩ cia gũthondeka maica. Oho Njoroge nĩ aratũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa atũnganire namo akinya gũkũ. Lugha ĩno ya gũkũ ti hũthũ, nĩ nditũ mũno, na umĩtara mũciĩ kũndũ mwaria Gĩthũngũ ũgoka wakora gũkũ gũtirĩ mũndũ aria Gĩthũngũ, lugha yarĩ nditũ mũno. Twarĩkia maũndũ ma lugha tũgĩkorwo rĩngĩ rĩu na ma qualification matwarĩ namo kuma Kenya rĩ matiratara gũkũ, koguo no mwaka wanjĩrĩria again from scratch nĩgetha wĩranie atĩ nĩ ũkũhota gwĩka ũndũ. Ta rĩu akorwo nĩ wĩra wa mwaka ũrĩa onda kuona mwaka ũthomere wĩra wa mwaka ũrĩkĩrie ũheo diploma yaku na nĩgetha wanjie wĩra. Na kwĩna maũndũ ma challenges nao ma weather, gũkũ kwĩna riũa rĩu na ũngĩũka mĩeri ĩngĩ kwĩna heho, na kwanja gũkorwo na heho ya gũkũ rĩ na ndũramĩona Kenya ndũngĩhota gũikara. Thutha wa kũrĩkia mathomo make mwena wa Antope, Njoroge nĩ aheirwo wĩra nĩ kambuni ĩrĩa yandĩkaga ngathĩti ya Gĩthweri ya Mambo Leo, na thutha wa kũruta kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ngathĩti nĩ yahingirwo, ũndũ ũrĩa watũmire mũtũrĩre wake woe mwerekera mwerũ na nĩguo ambĩrĩirie wĩra ũrĩa ũmũheaga ũboco wa o mũthenya wa mĩako. Nĩtũramũria ũrĩa ũhingũri wa kambuni yake bũrũri-inĩ wa ũgeni wa mũtwarithirie. Kwa njia kambuni nayo nĩendaga capital. First ũkũria ũkorwo na qualifications, ũkorwo na mathomo maku marĩa wekire ma wĩra ũrenda kũruta. Warĩkia maũndũ macio maku no ũkorwo na capital yaku ya kwanjia. Tũrakorwo nĩ wĩra wa mwaka, no mwaka ũgũre macini ciothe iria mũkwenda, no mwaka ũcarie material. Ũkĩanjĩrĩria wĩra ndũrĩhagwo direct wanjia wĩra, ũkwĩrwo wanjĩrĩria wĩra alafu kwarĩhwo along the way. Koguo no mwaka ũkorwo na mbeca cia gwĩ sustain in between. No mwaka ũkorwo na contacts na bengi, andũ arĩa megwĩtĩkĩra, andũ mangĩkorwo meta guarantee in your idea. Ũgoka na idea yaku, I want to do business, no mwaka ũkorwo na mũndũ wa support financially. Ti hũthũ. Na tondũ wĩra wa mĩako nĩ ũkĩrĩ honge nyingĩ, Njoroge nĩ aratwĩra ũrĩa kambuni yake ĩkaga na arĩa marutithanagia wĩra nao. Kambuni yakwa njĩkaga everything, njĩkaga nginya nyũmba njerũ from zero, twandĩkaga roofing, twandĩkaga solar panels, twĩkĩraga plumbing, twĩkaga all kind of things. Na some of the agencies arĩa mendagia manyũmba, those are some of my clients. Makona project makaja menda gwaka nyũmba cigana ũna na menda marĩkie by this time, makahe wĩra ũcio wa gũciaka. Na ndĩna individual clients, andũ arĩa maugaga ndenda kũgũra nyũmba no ndĩrenda kũmĩthondeka ũũ no. And some of them nĩ Jewish community, amwe nĩ Ũhĩndĩ, amwe nĩ Belgium, amwe nĩ Africans, then all kind of clients. Akenya nĩ tũĩ ona kũnyitanĩria mawĩra maingĩ, na Njoroge no arũgamĩte kĩonereria kĩa ũndũ ũyũ, kuona no arutaga wĩra wa kũrũgamĩrĩra kirabu kĩa mathako. Kirabu gĩkĩ nĩ kĩa the Jewish community.
Maccabin is an international organization ya kuma Israel. Meko duko the meko Antope, me Brussels. Wana me South Africa is only now Kenya tutetwa higura, but they are also in Africa, in South Africa. And they kirabu ya sports. Kwa ndu madaka tennis, kana basketball, kana football, kana paddle. Na de huko I think the last miaka moja ni ndio kamerire the Jewish community kumaroga mira biashara yao. Nituroria Njoroge kana kuri na mieke ya mawira bururi-inĩ wa Belgium no niguo aratwira. Mawira meku no ni kuringanaga na ni wira muthemba uriku. Wira wa mwako for example wa guko no mwako thomere wira wa mwako ndungianjiriria na mundu autire mwako Kenya ndungota gwaka na system ya guko is impossible no mwaka uthomere wira ucio. No mawira maya mangi ta tuwe mawira ma hospitality, mawira ma thibitari kana kire, there are many opportunities. Mawira meko maingi muno. Oho ni aratara mundu ungienda kuma bururi-inĩ wa Kenya athamire bururi-inĩ wa Belgium. Ayoka make sure documentation, paperwork yake matathi make mothe ne guthondeka. Tondu is not easy. That is the most difficult thing. Andu angi maituka guku ndu wa matathi. Hota kuoya miaka mingi muno before matathi magirite. It's not easy. Na ndira mundu before ukite guku wa mwe guikarari. You have to weigh your A and B. If you have a small capital, it's better. Kuigura biashara Kenya, and when a freedom yako, when advantage ya languages, when advantage ya everything. Ukira ukego kuika mudo illegal, uta recognize no ikare miaka mingi, and then at the end of the day, uta miaka yako, ka uta miaka iko mina unataitheka, afu force uende kushoka back, alafu you've lost the 10 years. Kwa jira mudo before ukite uko consider fast matathi mako. Akone possible okay in a genuine way. That is okay. No, jereshi gishago sharia is very very difficult. Njoroge ndariganĩirwo nĩ mũciĩ kuona ariona biacara arutaga kuo. At this moment ndĩra mĩgũnda ya cai na kahũa. Ya kambuni Poland ya mwako the same thing what I have here. Na ntonda kuigura branch ya Kenya. Kontroka kuigura kambuni ya mwako but mwako on plumbing. So we have only plumbing systems in Kenya na solar panels. Na tondu mundu ndejaga igotiri, Njoroge ni aratutariria uria manyitanagira na a Kenya mari bururi-inĩ uyu. Tutira ingi muno oguo compared to other countries like England kana America. Tutira ingi muno but andu ameko tari Antope. Tukona also Kenyan organizations kuna ciama cia Kenya samaikara guku. Yukugia mundu angi ondo tugenda guteithĩrĩrio or whatever. Andu macemanagia magateithaniria. Kumenya wero ni kutwikania na Njoroge ni atwikanitie wake na akahota kwimathira uboco ari bururi wa kuraya. Thenge muno ni undu wa kunyitanira hamwe nani thiini wa tabarira ino. Nituonane kiumia giukite. Njitagwo Wanjiru wa Maura.